Matũũra ma Kamwenje na Matwĩku mwena wa Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia maihũirwo nĩ hahũ. Aikari makiuga nyũmba ciao ikoretwo ikĩbunjwo na oho mahiũ mao makaiywo nĩ nyanake irĩ na matharaita kuma kaunti ĩrĩa marigainie ya Baringo. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda ta tũheo ũikaro mwega ũndũ tũtarĩthĩnagio nĩ andũ aya. Itoĩ macindaga thirikari na njĩra ĩrĩkũ? Muthenya wa ira rithathi nĩ ciraiguĩkire ikĩrĩra mathaa ma thaa 9 itũũra-inĩ rĩa Mũtitũ. Abithaa a ũgitĩri marahũranaga na gĩkundi kĩa nyanake iria irokĩte kũhithũkĩra aikari. Nĩ tũcagũre atongoria arĩa tũramenya nĩ magũtũnyita guoko na mahote gũtwarana na ithuĩ kuma thaa ici na matuĩke a gũtũrehera ũgitĩri ũrĩa tũroria, kana nĩ atĩa? Ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi nĩ arekinyirie matũũra-inĩ mau akĩhũra kambĩini ciake. Ari ũhoro wa security itũ na arĩa jirani aitũ mamenye, ona thirikari iria ĩgũkora mwena ũcio ĩmenye, na arĩa marĩcamburwo nao mamenye, manyite. Kuma mweri ũyũ wa kanana tutaonana hapa kwa hapa. No ona ndanakorwo aranĩria na aikari kwa ihinda inene, rithathi irambia kũrĩra rĩera-inĩ. Mũcemanio ũyũ ũratharara o mũndũ agĩthara na njĩra ciake. Ndiritu o hamwe na arĩa mararĩ nao marethara o nginya ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi ĩrĩa ĩrarĩ hakuhĩ. Kũratuĩka kũrĩ na makĩria ma andũ 300 arĩa methaĩte na matharaita na gũtonya thĩinĩ wa Laikipia Nature Conservancy. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.